Kuma muthenya wa muthi maundu matigukorwo ari tutheke kuri Mukenya wa kirathi gia thi amu ni nginyanagia ngihariria gutungana na magoti maritu maria thirikari irongoreirie hari kumihotithia guthinga mahoro ma bajeti ya mwaka uyu turaingira wa kigina. Munene makiria uria hutĩtie haria heruo ni ugathiki wa igoti ria muigana wa ciringi 3 hari orita ya maguta ma tawa. Igoti riu rigikinyeria ciringi 10 kuma hari ciringi 7 iria irakoragwo hau kabere. Uguo ni kuga thogora mweru wa maguta ma tawa hari rita kuma umuthi ugukorwo ari ciringi 87 kuma hari ciringi 84 cia hau kabere. I propose to harmonize the rate of excise duty applicable on illuminating kerosene to 10,305 per 1,000 liter. Undu ungi Mukenya gubatara kwihotorera ni marihi meru ma gutumana kuruta mbeca kugerera thimu cia moko na maria mongereirwo igoti kuma hari gicunji gia 10 hari igana nginya hari gicunji gia 12 hari igana. Oho gutumana kuruta mbeca cia kinyeria muigana wa nuthu milioni kugerera mabengi ni nginyanagio ngihariria gucirihira igoti ria gibugu turuma gibugu 5 hari igana. I have increased excise duty fee charged on money transfer services by cellular phone service providers from 10% to 12%. Indo ingi ciongereirwo igoti ni ta marihi ma thitima kuri aria mahuthagira gatagati ka unit 15 nginya unit 50 riu magibatarania kuriha muigana wa gatagati ga ciringi 329 guthii uguo nginya muigana wa ciringi 1,247 guko na waria mahuthagira gatagati ka unit 50 nginya unit 200 magibatarania kuriha gatagati ga ciringi 691 guthii uguo nginya ciringi 4,988. Magoti mangi maria mariho bajeti-ini ino ni hamwe na ugathiki wa igoti ria gicunji gia 10 hari igana hari uguri wa ngari kuma nja ya bururi iria ithimi ciacio cia injini iri gatagati ga cc 2,500 guthii uguo nginya cc 3,000. I propose to increase excise duty from 20% to 30% on private passenger motor vehicles whose engine capacity exceeds 2,500 cc for diesel and 300,000 cc for petrol powered vehicles. Mendekithia mangi maria megukinyanirio thutha-ini ni hamwe na ugathiki wa igoti ria gicunji gia 15 hari igana haria ahuri biacara nini makiheo marua ma license hamwe na igoti ria mucara na gicunji gia 35 hari igana kuri aria marikoragwo makiamukira mucara ukiritie ciringi 750. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, Wonjoria.